kwenda guthaitha andu aitu tumamenyithie kuri undu tuwi matoi na undu ucio ni wa Mwene Nyaga tondu ni atwaragiria o kaingi riu bururi uyu Mwene Nyaga ari na tha naguo hamwe na ruriri rwaguo ona uthamaki waguo ari na kiriro na kirindi kiria kiri bururi uyu akienda kimucokerere niguo arouga na kiehere hari uhoi wa Jesu tondu ucio niguo rakaritie Mwene Nyaga na twirite uguo kuma turi o githaka na twaumira githaka no araturirikania uhoro ucio ni tondu haha hari kiriga kirigite andu gikariga athamaki gikariga nginya andu aria mari bururi uyu gikariga makanitha maya mareta makanitha tugakirwo ithue kiama kia Mwene Nyaga Foundation nikio kimenyithitio uhoro uyu na gikerwo kuria gigucokia andu akio mambiririe rugendo rweru rwa kirikaniro kieru na Mwene Nyaga nakio ni andu metikire guka tuikare thi twaranirie tumere uria tuteithitio ni Mwene Nyaga ni tondu ndarauga na hinya no arauga kuria tuhiteirie raini agatwira agatumenyithia na ni atumenyithagia nginya githaka uria tugwika uria tukurwa na muthungu mukoroni onake aturaga ari murige ni atia gwathire na mbere ngihotwo ni tumundu tutari bomu na tutari ndege tukihota gutuma nyume bururi ucio Mungeretha aturaga arigagwo ni kigi atumire kuhane uguo nondu ucio wothe ni tuteithitio ni Mwene Nyaga na nikio turera muingi witu uria uri bururi especially wa Gikuyu-ini ona kabira ici ingi bururi mugima ni turaheo tukerwo hari uria twagiriire gwika nigetha tumwo ni mathina ma mirimu iria itumite thutha na riu turera ruriri rwitu ruke tugie ndundu imwe na tondu ti mbara ni kwaria tukwaria twirane we uyu na nie njuyu riu tumenye haria tugucokera hari Mwene Nyaga tondu ni atwaririe na agatuhe mawatho maria tukuhuthira ma nigetha tutherie andu maingire kirikaniro-ini kieru othe nginya aria me makanitha-ini maya ni turamenda tumere thiri ino ya Mwene Nyaga tondu ndikiguuririe andu othe ona muthamaki ti muguuririe nikio kiratuma wone agitura hangaga guthie gwetha mbeca cia bururi uyu na mbeca aracitigo guku kana mawatho ma bururi aramatigo guku uguo ni ngwenda guthaitha ruriri rwitu rwa Gikuyu ona nduriri ici ingi ciothe moke turikanire niki tugwika kiambiriria kia uhoro wothe tondu twiritwo tumete na tumamenyithie aria me makanitha-ini athuri a ciama athuri a Kikuyu Council of Elders othe turetwo hamwe na muthamaki tumamenyithie thiri ino ya Mwene Nyaga ni tondu ndiguuriirie andu othe na ithue tuguuriirio riu ni turagio ni ruo ruingi muno tondu turarara tutari toro ni uria Mwene Nyaga araturia mukinyitie ha mwikite atia riu twandikite nginya maundu maria twagiriire gwika na uria andu magiriire gucokerera Mwene Nyaga nigetha tucokie kirikaniro kiu kieru kia Mwene Nyaga nigetha ahonokie ruriri rwitu tondu ruriri rwitu ni mureonerwo na inyue kwina mirimu itangihoneka ya cancer kwina mirimu ya ukimwi kwina mirimu miingi ya mithemba mwanya kwina wagi wa maundu maingi na riu ni twiritwo uria tungicoka nigetha maundu maya matucokerere na tugucokererwo nimo twetikira gucoka rungu rwa Mwene Nyaga turia irikaniro ingi tondu iria twarikanire nake cia mutitu tutigana kuhingia nginya ndagika ino nikio kiratuma wone thi yothe ni kwangamia rangamia ni undu kirikaniro giothe kia Mwene Nyaga gia thi yothe
kiri bururi uyu witu wa Kenya. Na riu no athamaki na andu a makanitha metekire kwaga kurua. Ithuĩ tũtirarũa, ona tũtirarũithia mũndũ, ona kanitha ici tũtirarũithia tondũ nĩ kũhenio mahenirio nĩ mũthũngũ, makĩreherwo Jesu ohetwo na ikonia, makĩguũrĩrio ngonia atĩ nĩoka gũtũkuĩra, na ithuĩ tũtiarĩ a gũkuĩrwo nĩ mũndũ tondũ twaragia na Mwene Nyaga direct. Na rĩu haha nĩ tũkuonania ta tumĩte raini tũkarũmĩrĩra ngai ya mũthũngũ ĩno arehire na ikonia, neyo nĩyo tũrerwo tuoe tũmĩikio iria-inĩ rĩa mwaki ũtathiraga, tondũ tiyo yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtũthamakĩra gũkũ, twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthamakĩrwo nĩ Mwene Nyaga o we wiki, na twarĩkanĩire ũguo tũrĩ gĩthaka tũkĩrũa na mũthũngũ ũyũ mũkoroni. Na mũthũngũ mũkoroni nĩho athondekeire ndundu yake, akĩmenya andũ aya tondũ tiogĩ nĩ kũmahenia atĩ we nĩwe ũnyitĩte maũndũ mothe ma thĩ, agĩtũhenia na ngai ng'eni na agĩtũrehera Bible ĩna andũ matarĩ a rũruka rwitũ. Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ Karĩng'a na tũrĩ Agĩkũyũ na Mũmbi, na rĩu tũkwenda gũcoka kũu tondũ nĩ atũguũrĩirie agatwĩra mũtangĩcoka kũu mũgũtũũra mwangamiaga thĩ yothe ona gũkũ, amu ona athũngũ metua nĩ ũgĩ kũrĩ ithuĩ no marangamia. Kwanza kwao nĩkuo rĩu marifiji macokete, na gũkũ bũrũri ũyũ ndwarĩ marifiji, no rĩu marehire mathĩna marĩa matũmire Mwene Nyaga arakare na agĩtũrehera magerio na mbara nyingĩ mũno makĩria. Rĩu tũrenda tondũ nĩ aratwĩra twenda kweherera mbara ici tũcoke magũrũ-inĩ make, nĩgetha ahote kwaranĩria na ithuĩ atwĩre mũgwĩka ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, o ũrĩa atwĩrire gĩthaka, na ndageririe gũtũgonyora, atũrũngire nginya tũkĩeheria mũthũngũ. Rĩu andũ aitũ ona athamaki ona makanitha maya matiũĩ tweheririe mũthũngũ gũkũ na njĩra ĩrĩkũ, na nĩkĩ athire gũtunga ũhoro wa kũrehe makanitha na agĩtwakĩra manyũmba, agĩakĩra andũ aya me makanitha-inĩ manyũmba mauga nĩ ahonoki, na mageretie kũhoya gũtirĩ ũndũ kũroka. Na nĩ njamanĩtie na amwe ao makanjĩra thathaia Ngai, Mwene Nyaga thai, nĩ twagũthaitha Mwene Nyaga thai, nĩ twagũthaitha Mwene Nyaga thai, nĩ thai.